Na ihinda ringi riega mururu wa television ya Kameme TV mathaa ma thaa ithatu tuko wa tariki 23 mweri wa Januari mwaka wa 2021 na ni ihinda ria gukurehera mutamburuko wa mohoro ngehoka ati ni watindia thayo muthenya wa umuthi ni watinda wega haria hothe wagitinda na ithuĩ rĩu reke tukumenyithie maria mothe matinda makihanika mbere ndaya njitikirie twambe tumenye mamwe ma maria tukuharĩrĩirie. MCA wa Sirare kuhungwo mahuri ni maabitha a DCI kaunti-inĩ ya Naikuru iguru regio gukua ugitiri mwena wa Kapendo. You also prepare. I'll call a strike anytime soon without an agenda to prove to the world and Kenyans that NAT exists. Ndugamano gatagati ka NAT na TSC guthie na mbere na kurika na tie kiuga ati arutani maya kuiga miro yao thi angikorwo matigũthikĩrĩrio. The process of appointing and getting to the new Chief Justice is done professionally without any political interference. Thirikari kũrio ndĩkaingĩrĩre mũtaratara wa gwetha mũcirithania mwerũ nĩguo gũtigĩrĩra ndagakorwo arĩ wa mwahũ ũmwe hingo ya ithurano cia mwaka wa 2022. Na mũkana mũhiũ kũrutĩrwo arũme na arĩa makoretwo makĩhũthĩra ndawa cia kuongerera mayohingo ya kuona na kĩmwĩrĩ ataaramu makiuga cirĩ na ũgwati. Marore wa Kameme TV hamwe na riboti iyo ya thigari citũ nĩ cikoretwo cigĩkuĩra mbara-inĩ kuoguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera tũgũkũmenyithia nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩtagwo Kuria wa Gichimu tũgũkorwo tũgĩteithania na Wangui Mware wa Mwangi thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa mũtamburuko wa mohoro na rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ MCA wa Sirare thĩinĩ wa kaunti ya Baringo ũrĩa ũĩkaine ta Nelson Rotera nĩ akinyirie wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI kwandĩkithia ndũmĩrĩri ya ũhoro wa ũrĩa angĩkorwo oĩ kana ũhoro ũrĩa arĩ naguo wĩgiĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Kapendo. Gwikinyia kwa Rotera gũkĩte mũthenya ũmwe tu na ũũ nĩ thutha wa kũrutĩrwo mũkana nĩ mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ kĩa Rift Valley ũrĩa ũĩkaine ta George Natembea. Wa Ng'ombe wa Maina nĩ mwandĩki witũ kuma Naikuru na riboti ĩno. Mathaini manini tu thutha wa MCA wa Sirare kaunti ya Baringo Nelson Rotera kũrio ikinye wabici-inĩ cia DCI mwena wa Naikuru. Ũmũthĩ Rotera hamwe na wakiri wake Gordon Ogora mauma wabici-inĩ ici kwandĩkithia ndũmĩrĩri ĩgĩmainie na ngahĩha iria irathiĩ na mbere mwena wa Kapendo kaunti-inĩ ya Baringo. Kuringana na wakiri Ogora, Rotera ndaramũkĩrĩte ihoya rĩa thirikari rĩa kwĩneana wabici-inĩ cia DCI akiuga nĩ riboti mamũkĩrĩte nenda-inĩ cia kĩrĩu. Akĩongerera kuga rĩu Rotera nĩ orĩtio gũgacoka wabici-inĩ ici tarĩki 28 mweri-inĩ ũyũ. Basically they wanted to know whether he has got any information on what had happened or basically what is happening about the insecurity in Chati area. He's given his bit of information and recorded a general statement. Mũthĩ wa ira mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari nene gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembea nĩ arahithũririe atĩ kũrĩ na ateti makoretwo magĩcũgĩra ngũĩ na makĩria kũgũrĩra ekinaĩ ya matharaita. Riboti ĩrĩa wakiri Ogora augĩte matimiamũkĩrĩte kuma kũrĩ rũhonge rwa DCI. They were looking for him as a leader, as one of the MCAs in that particular area. And mostly when investigating matters of such magnitude, the first people or the first resort, they will always have to the leaders, and that's why he was being called as one of the MCAs of the area. Wakiri wa Rotera nĩ ateteire Rotera hamwe na mũmbunge wa Tiati William Kamket igũrũ rĩgiĩ ngahĩha ici, akiuga marethanwo nao kumana na rĩtana rĩao rĩa njĩra ngũrani cia gwetha kĩhonia kĩa ngahĩha mwena wa Tiati. One of the reasons I would explain to you why my client and the area MP are being mentioned every now and again, because they are the vocal voices for the rights of the members of their constituency and the members of their ward.
mwena-inĩ wake Lotera nĩeranĩire kũnyitanĩra na thirikari harĩ kũhukia ngahĩha cia mwena wa Kapendo na oho kũregana na riboti cia gũkorwo agĩthaya ekinaĩ na matharaita. I really get disturbed when there's issues happening of that great concern, and we are all going to work together with the government to ensure that we are going to reach a solution. Maya magithiaga na mbere nake mũmbunge wa Garissa Township Adan Duale nĩathiĩte na mbere na gũthingata thirikari ĩtĩkĩre kũnina ngahĩha iria cithiĩte na mbere na kũyumĩria mĩhaka-inĩ ya kaunti citiganĩte rũgongo rwa bũrũri. Ni lazima serikali kwanza ishauriane, ikae na viongozi na watu wa ufugaji ili tupate amani ya kudumu. Hamwe na uguo thirikari nĩyũrĩtio gwĩka birigiceni kaunti-inĩ ya Laikipia ya aici a mahiũ arĩa nĩo macũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri mwena wa Kapendo. Mũmbunge wa Laikipia North Sarah Korere augĩte atĩ rĩu amwe wa arĩa maratabania njũragano Kapendo morĩire kaunti-inĩ ya Laikipia, na uguo nĩ kũrĩ na ũhotekeku ũhagũku wa ũgitĩri ũtambe nginyagia kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia. Tunaambia serikali in advance, tafadhali, we want protection. We want our people to be assured of their security and the security of their property. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Thegio wa ng'ombe nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Rĩu tũkĩmũrĩka ũteti ũrĩa watinda ũkĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi nake nĩorĩtie atongoria othe a kĩũteti gwĩthema na kũingĩrĩra mũtaratara wa kwamũra mũcirithania mũnene mwerũ nĩguo kũihũria ithenya rĩrĩa ũrĩa ũrarĩ mũcirithania mũnene David Maraga kũrũmĩrĩra gũtiga wĩra gwake. Mudavadi augĩte atĩ ũndũ ũyũ noguo ũngĩhotithia ũrĩa ũkayũkia gĩturwa gĩkĩ ndakanae kwegemera mwena ũrĩkũ wa kĩũteti mũno makĩria kũngĩgakorwo na cira wĩgiĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Mwandĩki witũ Mohoro Agunya nake na ciĩgiĩ ũteti. Thikũ nini thutha wa kamĩtĩ ya kũnyabara mĩhang'o ya magoti bũrũri-inĩ JSC kwanĩrĩra mũbango wa kwambĩrĩria gwetha mũcirithania mũnene kũrũmĩrĩra gũtiga wĩra kwa David Maraga na ndereti ĩgiĩ nũ ũbatiĩ kũiyũkia ithenya rĩu nĩyambĩtie gwĩkĩrĩrwo mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti. As he comes in, Mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi na kũrĩ ũguo nĩorĩtie atongoria othe a kĩũteti gwĩthemana na kũingĩrĩra mũtaratara wa gwetha mũcirithania mũnene mwerũ, na handũ-inĩ hoguo matigĩre wĩra ũcio kamĩtĩ ya JSC nĩguo gwĩthemana na mateta mothe mangĩyumĩria megiĩ gũkorwo na kĩmenyano harĩ ũtuithania wa macira. We as politicians must refrain from putting our hand there so that the process of appointing and getting to the new Chief Justice is done professionally without any political interference. Mudavadi akĩhinyĩrĩria nĩ kwagĩrĩire ũrĩa kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ kĩa mũcirithania mũnene kwaga gwĩkuruhania na ũteti makĩria kũngĩkeyumĩria cira wĩgiĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte gũkũ akĩhinyĩrĩria bata wa kũhe hinya rũhonge rũrũ. Na mimi na imani kwamba ikiwa watapewa nafasi, Judicial Service Commission ipewe nafasi ya kutimiza haki, mimi na imani kwamba tutapata Chief Justice mzuri ambaye atatuelekeza kwa kiwango ambacho kinakuja. Maya nĩ orĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte ũnyitithirio thing'a igongona-inĩ rĩa mathiko ma nyina wa Graham Cherure ũrĩa nĩ mũcirithania wa igoti inene gũkũ atongoria kuma mwena ũyũ manyitanĩire kũhũrĩra ndebe Mudavadi gũgatongoria bũrũri ũyũ. tunataka in 2022 Musalia Mudavadi, wewe uende utafute marafiki kule nje, uende utafute marafiki kule Ukambani, kule Ujaluoni, lakini hao marafiki wakuwe marafiki wa kukufanya wewe ukuwe rais, wasikuwe marafiki wa kukufanya wewe ukuwe campaign manager wao ndio hao wakuwe president wewe ukiwa pale nyuma. Huyu baba ni jirani yetu na sisi Waluya tumemsupport sana. It is the highest time 2022 arudishe mkono. As the spokesperson wa hii community, wakiwa na Oparanya, wakiwa na Wetangula, ile wanafikiriana pahali wanataka tuende, sisi tutaenda na hawa. Nakuo kaunti-inĩ ya Migori mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ athire na mbere kũhũrĩra ndebe riboti ya BBI akĩmĩgwetete kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoragwo magomeire bũrũri mĩario ĩrĩa nyitirwo mbaru nĩ atongoria angĩ igongona-inĩ rĩrĩ. Na wale wengine wanaopose BBI saa hii ndio wale
walikuja na sasa hivi ndio wanaenjoy hiyo constitution. Kuanzia leo mpaka tarehe 9 2022, siku ambayo uchaguzi itafanyika, sisi tuko na kazi mbili peke yake kama wafasi ya Raila Odinga. Moja, kupitisha BBI. Ya pili, kuhakikisha ya kwamba ODM ndio serikali ya Kenya mwaka ya 2020. Mĩario ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto mũthenya wa ira kũrĩa arakuruhanirie ODM na gũkorwo icũngĩrĩirie gũtherera kwa mĩbango ya thirikari. Onayo nĩ ũkĩrĩirwo na njĩra nene gũkũ atongoria makĩenda Ruto akue mũtharaba wa wĩra wake thirikari-inĩ ĩno. This government's ills must be blamed squarely on William Ruto because he's the only person who has been cited claiming that they are going to give youth of this country 1 million jobs every year. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mohoro Wagunya. Teti ũrĩa wa Gĩtinda tũgĩthiĩ na mbere ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka ngwatanĩro ya gũtetera arutani nati na kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC rĩu no ithiĩte na mbere na kwehereria na rĩu nati makiuga atĩ mwandĩki mũnene wa TSC Nancy Macharia abatiĩ rĩu kwambĩrĩria gũtacũkĩrio makinya. Hamwe na ũguo nati ningĩ nĩ ĩrutĩte mũkana wa gũtabania mũgomo wa arutani guothe bũrũri-inĩ angĩkorwo thirikari ndĩkũmathikĩrĩria, na Kĩmani wa Ngũnjirie na riboti ĩno. Mũcemanio-inĩ wa ithurano cia ngwatanĩro ya arutani na thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩkuo mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩno Wilson Sossion aheanĩire mũrũgamo wa NAT wĩgiĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩra gatagatĩ ga ngwatanĩro ĩno na kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC. Na Sossion augĩte rĩu kĩama gĩkĩ nĩ gĩgwĩtie mũgomo wa gĩbũrũri ũrĩa ũgũtabanio nĩ arutani a ngwatanĩro ĩno nĩguo kuonania hinya wakĩo na ningĩ gũthing'ĩrĩria kamĩtĩ ĩno kwandĩka arutani makĩria. You also prepare. I'll call a strike anytime soon without an agenda to prove to the world and Kenyans that NAT exists. Hata kama ni siku mbili kuchezea wakili sinatosha. Because now a strike is a constitutional right. We've got to prove to them that we exist and we are free. Sossion ningĩ nĩ okĩrĩire mũikarĩri gĩtĩ wa TSC Nancy Macharia na kũria thirikari kwaga kũrũmĩrĩra ũtaaro wa Macharia hoka nĩ maũndũ megiĩ mabataro ma arutani. Kwaga ũguo NAT nĩ gũtacũkia makinya. Let government know that they have always been cheated by Nancy Macharia. So the government should now choose between Nancy Macharia and the teachers. Ihinda-inĩ rĩu ndeto ĩgiĩ arutani kwambatĩrio ngathĩ wĩra-inĩ nĩ yumĩririe, arutani magĩtĩkanĩria na mũgambo ũmwe atĩ gĩkĩro kĩa mathomo nĩ gĩbatiĩ gũthingatwo na njĩra nene hoka nĩ kwambatĩrio ngathĩ kwa arutani kana nyongerera ya mĩcara. Teachers of Kenya who have undertaken studies have a right to be promoted automatically based on the date of graduation. If you get your masters and you are in standard 1 class, 3 increments. Continue teaching in standard 1 class, get a PhD, 3 increments. That is why we are encouraging teachers to remain where they are. Sossion akĩhithũria atĩ rĩu NAT ĩrĩ na mũbango ũngĩ wa gũtigĩrĩra atĩ arutani nĩ maruta mbeca iria mabatiĩ kũruta kũrĩ kĩama angĩkorwo TSC ĩgũthiĩ na mbere na kũng'athia kũrekereria mbeca iria arutani a NAT marengagwo cirĩ cia kĩama. May not need Nancy to deduct union dues. You have your banks where you earn your salaries. You have your circles where you earn your salaries. We shall advise you put the standing order and pay union dues from that direction. Sossion augĩte no ekũhũranĩra gũthiĩ na mbere na gũtongoria ngwatanĩro ĩno na agakũmithia arĩa marĩ na njama ya kwenda kũmweheria gĩtĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjirie. Riboti ĩyo ya Kĩmani wa Ngũnjirie, mũrero wa Kameme TV nĩyo tũkwamba gũikĩria nayo gũkũ gwa television ya Kameme TV. Ũratũrũmĩrĩra kũhĩtũkĩra Facebook ya Kameme TV Kenya ya Gichimu Joseph, kũrĩa gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1 horodo mwe na gwa 21182 watinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ twambe tũikĩrie. Yote ni ya ukweli, it is a real.
Changamka cheza loto. Kwa majina naitwa Grace na Kumicha Oyoko, natoka Butere. Nilianza kucheza loto 2017. Nikaendelea, kuna siku nikatumiwa 60 bob. Sasa nikaona kama kuna siku naweza kula pesa nyingi. Nimeendelea kucheza mpaka tarehe 12 Disemba. Ndio nikapigiwa simu. Nikaambiwa wewe ni mshindi wa loto. 1 million plus 100 bonus. Nakwambia nilifurahi. Nilirukaruka, nilikuwa kama sijui nini. Hata wenye walikuwa kwa nyumba walishangaa. Nikaanza kuwaimbia, who is the final say? Jehovah is the final say. He makes a way where there is no way. Hii milioni kuna biashara nitaweka, na hii 100 kuna watoto nitasaidia mayatima. Merry Christmas and Happy New Year from Lotto. Changamka cheza loto. Nyumba njega yonekaga na mabati maria gititwo namo. Mabati mega ni maria makoragwo mathondeketwo me magutura na magemu. Tuthondekaga mabati magikiro kia iguru, mabati magutura miaka meingi na mathaka. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu wane kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati makugita nyumba yaku kiumbe ya guikara, estates ona nginyagia nyumba nene cia makambuni. Ithue Penta Mabati tukuheaga warranty ya miaka 15. Kugura urabatara kurea 50% deposit, balance ukareha twakinya mabati hakuja. No tuheanaga free delivery guothe bururi-ini. Ihinda riri ni turendia profile mabati na thogora wa offer wa shilingi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Hihi wena kiuria kana woni wigie umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Ndakunyita ũgeni oro rĩngĩ angĩkorwo nĩ hingo ũranyitanĩra na ithuĩ nĩ mũtambũrũko wa mohoro, nĩ hingo ũrathiĩ na mbere na nĩ ngatho nginya nĩ ũndũ wa we ũranyitanĩra na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba citũ ciothe. Wa Maria wa Maĩ Mahiũ ũranjĩra kuma Maraigucu mwĩro mũhorerete ta maĩ marĩ iroto-inĩ mũkĩrorera mohoro ma Kameme TV. Thank you Jack Ngoge wa Mboi ũkanjĩra twĩ hamwe mũno. Ndaragwa Mũricho tuned. Na tugithie na mbere na kwirorera mohoro. Thie na mbere ukinyandikaga na ugithie na mbere githomaga ndomereri cianyu. Riu thikiriria haha. Bodi ya wendia wa dawa guku bururi-ini riu ne rutete mukana kuri muingi iguru rigi uhuthiri wa dawa mithemba ngurani cia kwambatiria hinya wa undurume. Mundu atathimetwo wega kana dawa ici cigacoka kwendekithio ni ndagitari mbere ya mahuthiro macio mamokite oriri gukoretwo na ikuo nyingi iria cirakuruhanio na uhuthiri wa dawa ici. Athuri aria maikangitie tumiaka na gatagati ka andu aria othe marekora ugwati-ini na giterenge-ini giki thutha wa kuhuthira dawa ici. Kiunduire kuri mihiriga ya irio na mithemba ingi ya dawa cia kimerera yoikaine kuongerera hinya wa undurume. Mugaru na matuko macio umuthi uhuthiri wa dawa uri iguru, no riu mutino ni ati dawa ici iria kaingi irahuthirwo ni athuri aria maikitie miaka irarigiriria na gikuo. Turaraniria na Gichimu, mutaramu wa maundu ngurani megiĩ ũgima wa mwĩrĩ uria ũratariria kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie ũhũthĩri wa dawa ici. Mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya, you do not owe any woman an experience that is beyond your natural capability. Ũndũ ũrĩa ũtangĩhota gwĩka ta mũthuri ũrĩrĩ, you don't owe it to any person. No kinya mũtengerio tondũ maetha tũirĩtu tũnini tũrĩa twĩna ũrugarĩ, tũrĩa twĩna hinya na ihenya rĩa kairĩtu kanini na rĩa mũthuri guka witu matingĩhota gũtwarana.
Kũringana na Njoki, ũhũthĩri wa ndawa ici nĩ ũgwati makĩria kũrĩ andũ arĩa marĩ na mĩrimũ ĩngĩ ta kũhaica gwa thakame. Mũndũ wothe ũkoragwo na thĩna wa ngoro, tũtawa kwambatia nĩ raithi. Mũndũ wothe ũnyuaga ndawa cia high blood pressure nigetha alowe the pressure yake, ndawa icio nĩ irĩ possibility ya kũgũithia pressure. Matanya manene kuma kũrĩ airĩtu kana atumia nĩmo matwarĩrĩirie arũme ũgwati-inĩ ũyũ ona mategwĩcũrania maumĩrĩra ma ũhũthĩri wa ndawa ici. Ũhoro wa worĩrĩ, you should not be given any pressure nĩ mũndũ oro wothe kũringana na expectation ciake, because number one, sexually mũthuri agĩrĩirwo perform sexually nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ settled, meciria psychologically sawa, ndarĩ na depression, ndarĩ na stress, mũthuri ũcio nĩ ararĩa wega. Kũrũmĩrĩra ikuũ cia ica ikuhĩ iria irakuruhanio na ũhũthĩri wa ndawa ici, rĩu bodi ya wendia wa ndawa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ mũingĩ kuona ndawa ici itibatiĩ kwenderio mũndũ atarĩ na marũa ma ndagĩtarĩ ũkinyanĩirie ikĩro. Gatagatĩ ka mathĩna marĩa maumanaga na ũhũthĩri wa ndawa ici nĩ gũturwo nĩ mũtwe, kũnunuha, gũturwo nĩ nda, kwaga toro hamwe na mangĩ. Ndawa ici ciothe cigũragwo, gũtirĩ ndawa ĩtakoragwo na kĩndũ kĩandĩkĩtwo contraindications, atĩ ndawa ĩno ndagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo nĩ mũndũ hana ũũ no na ĩgacoka ĩkandĩkwo side effects ikoragwo ciririkwo. Ndawa yothe nĩ ĩkoragwo yandĩkĩtwo. Rĩu mũthee nĩoĩ thĩna wake, no tondũ nĩenda gũkenia kairĩtu rĩ, kaba akue agĩkenia mũirĩtu. Taũni-inĩ ya Kakamega turacemania na Hawa Wasike, nĩ mwendia njorua wa mũhombero, mũtĩ ũrĩa ũĩkaine na njĩra nene kuongerera hinya wa ũndũrũme. Wasike aratarĩria atĩ ĩno nĩyo thiri ya athuri a tene mũgarũ na ndawa iria irahũthĩka matukũ-inĩ maya. Sisi vitu zenye tunajiweka kwenda kwa duka na kununua dawa ya kuongeza nguvu, utafika muda utanunua hiyo dawa, utafanya vile unataka na itafika kufunction kwako, utafika mahali iishe nguvu. Nao nake arauga nĩ mũira kuona akĩendia ambaga gũkorwo ahũthĩrĩte mũtĩ ũyũ, akiuga maumĩrĩra maguo nĩ igana kwa igana. Ningekuwa hati haifanyi kazi, kwanza mimi mwenyewe vile naongea hivi niko physically kabisa. Kama unataka kuamini niko na boma na niko na watoto. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa. Arobe, vokwenda namba ya Wasike. Thuri arika rĩakwa na arĩa magĩikangĩtie mĩaka na mbere tigana ina ndawa icio. Te marenda gũthiĩ ta ngari cia mĩra cia Meru. Ndine kĩ kĩratũma theke. Haya, tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Niĩ hau ndigũkũria mawoni maku. Kengire ũguo. Mũthenya wa ũmũthĩ kĩhĩtahĩtano kĩa haũrũ, ahotani atandatũ nĩ matugirwo na bikibiki mũthemba wa TVS tabarĩra-inĩ ya njanjo ya mũtũrĩre. Ahotani atandatũ maumĩte ituri citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na matinahitha gĩkeno kĩao makĩamũkĩra bikibiki ici. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere na ahotani angĩ nĩ matanyĩtwo gũgakorwo magĩtugwo na bikibiki mũthenya wa Jumamothi kiumia twerekeire. Hey sister, we mwega? Ndĩ mwega mũno. Wekĩrire bidi ĩrĩkũ? 857. Nduthiĩ na rĩu ũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo? Ngũthiĩ kũruta nayo biacara. Biacara? Kũruta biacara ĩrĩkũ? Rĩu ngũthiĩ gũkua nayo andũ. Na andũ? Na nĩ wamenya rĩu kwa haũrũ andũ mũno arabundithio gũtwarithia andũ. Nĩ gwĩtĩkĩra nĩ wĩharĩirie? No nyende mũno. Nayo ũgakuaga andũ. Ũkaruta mbia ciaku. We nĩwe wekĩrire bidi? Wekĩrire bidi ĩrĩkũ? 1395. 1395. Agĩtuĩka nĩwe successful bidder. Ũkũruta wĩra ũrĩkũ na nduthi ĩno? Ndĩrendagia mĩgate ngacoka ngakua. Wekĩrire bidi ya 1857. Ĩno ndiĩ gĩikũrũkagia nayo waru na Ivasha. Ĩni. Atinyuaga na ũkua biũ. Ĩno nĩ kũndeithia gũthiaga wĩra na kũrĩa engine. Kũrĩa njua kari nĩ kũndĩ macinagĩra ngari. Ĩni. Welding. Njina na mwaki wa thitima.
ĩni na rĩu andũ meciragia nĩ ũhoro wa itherũ aca gũtirĩ itherũ rĩu nduthi nĩ ndayo nĩ wĩnayo rĩu haha na ũranjĩrie no ũrenda mbikabu ya rĩu kwanja mbikabu na ihoya inene Ngai aigue mahoya yũke rĩu rĩrutaga wĩra ũrĩkũ na ĩno rĩ hena gacũkũrũ gakwa kanene nene gwĩ gaka na gacũkũrũ kau rĩ karĩthiaga na nduthi ĩno gakandehera maĩ ngahũra nguo ngatuĩka simati kuma hau akandehera tũkũ ngona twa kũruga kuma hau akahiũka mara moja rĩu ũguo tũthiĩte gũthiĩ nduthi ĩkũmũteithia atĩa kũgĩra njuĩrĩ taũni na rĩmwe ngateng'era ũmwe ngagĩra kamũcere ngoka ngamenderia ĩni rĩu niũ ndĩ mũceco ĩni ndũnjĩra twambĩrĩrie oro rĩu nĩ ũĩ tuge nĩ gũthiĩ rĩu twambĩrĩrie gũthiĩ koguo rĩu ndũkũnindire gũtwarwo thukuru no njokio tondũ nona nĩ kũbundithio tũmaũndũ tũgĩkana ono nĩ ũndũ wa kũbundithio kũrĩa gĩcagi-inĩ rĩu ndĩbundithĩirio kũrĩa no rurumie ĩni na rurumia tuone hĩndĩ ĩrĩ safi gĩtwambe twĩkĩre na ndũgakũre tũgĩtigana na icio nawe no ũkorwo wĩ mũhotani wa gĩũthi kĩu. Andũ angĩ thĩinĩ wa riboti itũ ya oro mũthenya, andũ angĩ 129 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marĩ na mũrimũ wa COVID-19 na rĩu gũkinyĩria andũ 99,898 ithabu rĩa arwaru arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ kuma hingo ĩrĩa waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio nĩ Ministry ya ũgima wa mũingĩ na arĩa othe makuĩte rĩu nĩ andũ 1,740 kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩkĩ gĩokire mwaka mũhĩtũku mweri-inĩ wa erĩ tũkĩingĩra mweri wa gatatũ. Arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ nĩ 541 na arĩa marĩ ICU nĩ 27, arĩa me HDU nĩ 4 na arĩa maraheo rĩera nĩ 16 gũkinyĩria rĩu. Nairobi noyo ĩtongoretie andũ 81, Kiambu ĩkarũmĩrĩra na Mombatha na 8, Siaya 7, Nakuru 5, Kajiado 4, Rondo 1 na Kilifi. Aya, mũrĩro wa Kameme TV. Nda twambe tũikĩrio hanini no nĩ ndona mũkĩrĩ hamwe nani. Ndakuona Joe Modia wauga we nĩ ũrenda mũkombero na nĩ ũrenda namba ya Wasike. Rondo Ngugi Isaac kuma kũrĩa Mombatha wauga arũme othe methe namba ya Wasike nĩgetha mone mũkombero. Mũrona atĩ arũme nĩ mũrenda namba ĩyo mũtinjĩre. Ndingĩthora gũgũteithia. Twambe tũingĩrie oro hanini tũgũcokereria ihinda rĩtarĩ kũnene na mohoro maitũ no marathiĩ na mbere. Twina bidders last week tareke tumamenye ngurite nduthi na mbere yarĩ thĩ biũ 1069 nĩ ngurite nduthi na hauro na bidi yakwa yarĩ 953 nĩ niĩ ngurite nduthi na bei ĩrĩa ya thĩ mũno ya 1488 ndabidire nduthi ĩno na bid number 748 nĩ yarĩ unique and the lowest ndabidire nduthi ĩmwe na 1586 na ngĩtuĩka wa kũmĩgũra ndathire auction-inĩ ngĩkĩrwo nĩ kwena indo cia bata ngĩrwo ngĩgĩrĩre bidi 1265 ndabidire na bidi ĩrĩa yarĩ thĩ ya 2164 nĩ ndĩgũrĩire nduthi yakwa haha na bei ya thĩ biũ 455 ndĩgũrĩire nduthi ĩno kwa hauro na ciringi 2,594 nĩ weiguĩra kĩũria nĩ gĩkĩ how low can you go ũngĩthiĩ thĩ nginya bid now Timu 20 zikiongozwa na Liverpool, amba wa jiji la Manchester, jiji la London likiwakilishwa Arsenal Go. Hapa Media Max tunakuwekea jukwaa la kushindana kuanzia shina hadi kilele cha EPL. Mubashara utaona na usikie unachokitaka na kukipenda. Fuata commentary hii live kwenye runinga ya K24. EPL Maskani. EPL ni sisi.
Soka ni sisi. Tukeridoria ciana hau kabere ikinya nĩ rĩmwe na kuna ikinya nĩ rĩmwe na kuna Gado na marenda na beno ya wasikira njira nene Njoroge wa William uranjira uratwirora we mwena wa kia kiambiriria Mohoro gwi kundu gwitagwo kiambiriria kuria Mohoro kwe njira ingi Ngugia Isaac twete athurire mucemanio tombe tumahe githomo anyway haya tuthie na mbere na mohoro maitu Mohoro wa Kameme TV matuko ma ica ikuhe ni gukoretwo na thina muno makiria mathina ma meciria na maria maracungiriria njuragano cia kimucii muno makiria cikirehwo ni athuri thutha wa kuhitania na atumia ao kiria marona ki hakuhe no kweheria mundu ucio muoyo na riu muthenya wa muthi Gathoni wa Ng'ang'ari na mugeni wa mwanya uria tugukorwo makiaraniria nake uhoro wigie njuragano ici ciongererekete ni undu wa ki na niha andu matereire ikinya. Thengio muno makiria muthenya wa umuthi ni tugukorwo tukihota gutaririo wega hihi niki kirathie na mbere thiini wa mawaganu maria mari ongererekete na gikiro kinene thiini wa arutwo kana mbeu njithi thiini wa bururi uyu witu wa Kenya na o muthenya ni turona thiini wa mohoro maitu uria ciana cia thukuru irathi gatharikira arutani na amwe magatabania njuragano muthenya wa umuthi ni tukwenda kumenya niki kiracungiriria maundu maya mothe na kihonia kiamo niki umuthi thiini wa studio cia Kameme TV tuna mutaramu kana muteteri wa ihoto cia mwana wa kahi Njoki wa Mwaura thengio muno makiria tugakunyita ugeni na moko meri thiini wa studio cia Kameme TV ni gukoretwo nawe ukirorera no gakiona uria maundu marakorwo magithie na mbere kuri arutwo aria maragitharikira arutani hihi niki kiracungiriria maundu maya mothe. Paris ni gwa mweke wa mbere nyambe njokie ngatho muno ni ndwa kunyitwo ugeni guku studio ringi na ningenaga muno riria riothe twagĩa na platform ya kugiriria mathina maria mwana wa kahi aragerera na nigetha mundu wothe wina kuuja araigua and more especially maithe na athuri metekere kunyita itemi ni ndwa gutua mwana wa kahi mundurume uremenya ni njitagwo Njoki wa Mwaura kuma gikundi kia Goal Setters Foundation kiria tugaga mbu ya mwana wa kahi tweteire mundurume ni akamukiria na toguo wauga Paris kwina mathina maingi muno maria tukoretwo tukiona na tukigua na mamwe tuka experience ciana citu cia secondary iria iracokire mahinda matari kuraihu muno mweri-ini wa January ati bitterness yao na marakara mao meteirwo tumatirigwo ni kaundu kanini na handu horia ithuĩ twarakaraga tukarumana kana tukahurana ngundi o maratengerera kuraga kana guita thakame no kiuria kia kinene twagirwo ni kwĩuria ni atiriri niki gitumite mwana wa kahi akinye hau wa mbere Paris twagirwo ni gwitikira ati ciana icio ni irae na mieri 9 ya guikara mucie uria maraiwo gũkorwo me moko-inĩ ma muciari arĩ mamu wao baba wao na andu a family ya maikaranagia nao hamwe na society kuria maumite na riria turakoretwo tugifuata uria ciana citu ireka cire mucie gutire mundu uroire jukumu ya kwenda kumenya mwana wa kahi areka ati ari mucie tona twatu twagia mahu ni turanireire muno ithuothe and everybody cared that mwana wa kahi tu ni agia ihu no ko maragira mahu ri mwana wa kahi arakoragwo agika atia nobody cared kwenda kumenya mwana wa kahi arakoragwo agika atia muciari ni agwite kigeranio kiria kinene tondu riria mari mucie riria maraikarite ihinda iraihu niguo turona ciiko nyingi muno makiria koguo ni kuga aciari matirarumbuia ciana cio riria mari mucie absolutely na rimwe maraga kumarumbuia tondu matingienda kumarera ni tondu no kinya maumagare mamethere
no maundu maria maya ningi njaga ciana ithuĩ tũgĩkũra timo marĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ na mwana witũ wa kahĩ nĩ areingĩrĩria maũndũ-inĩ maingĩ mũno na nĩ maũndũ no mũthĩ gũtarĩ mũndũ ũroya ikinya kũria nĩ marĩkũ ona kana kũma address wa mbere ciana citũ nĩ iranyuire ndawa na tobangi nĩ inyuĩte ndawa cia mĩhĩrĩga mĩingĩ na tondũ ndawa ici nĩ accessible na nĩ available matũra marĩa maumaga rĩu maũndũ marĩa tũrona makiuma nĩ ta mwana wa kairĩtu agĩihu tuonaga ihu no ihu riumaga process-inĩ ya gũkomwo nake agĩkomwo nake atarĩ na ihu ndũngiuga nĩ akomagwo nake this is now the outcome ya mwana kunyua ndawa ehithĩte ya mwana gũkorwo na bitterness ehithĩte the outcome nĩ kũrekereria marakara mau na magi na marakara mau makarekererio na ruo so the biggest gap nĩ rĩngiuga marakara maya marauma na hihi na mũciari gũkorwo akĩruma ciana ici kana marauma kũ marakara maya marakara mau marauma mĩciĩ na ndikanoga kuga ũguo tondũ mũthingi wa mwana hĩndĩ ciothe nĩ mũciĩ kũrĩa ciarĩtwo na kũrĩa